we mutumia ni uratuga muthuri gwa aroka muci akenaga muno akiumira wira inukaga o muci ainukaga tene koguo ri ihinda let's say about ihinda ria mwaka umwe nginya miaka iri nginya ria mwana agoka ni hakoragwo na stage njega muno ya gikeno hau. Stage yo igiyuka guthiririra ri tukaingira stage ya frustration, na stage ya frustration ni riria ndirambiriria kuga atiri hi na mundu uyu ri akinya magego uria atigaga bafu ihana na mundu uyu ri mutumia uyu wakwa ri agadeka riu tukambiriria kuona mundu uyu na njirenge twambiriria kumenya stage ya keri. Stage ya gatatu ri no itwaranite hamwe ri ni marakara riu frustration ri ikaingira thiini wa marakara riu tukambiriria gukorwo ni turacokaniria na tutira understandana riu we ukaria tukarakaranira na ndiraguthikiriria nawe ndurathikiriria tondu riri hihinda riu communication emiaririe ya process ya miaririe thiini wa thiriti turi ikambiriria gutuika ikambiriria gutuika tested. Nyambe gutinia hanini maundu maya mothe marekeka ri no mekikaga mwaka wa mbere no tondu hari na wendo muingi mationekaga riu ri hindi ria thekaga akeng'aukira ri we ni gukena urona ni cute ri uria tugaga oh that's so cute tugakenera etiguo no hindi ria mwambiriria kumenyana maundu maya nikio twirago ni uigwi wa muthungu ugaga ati familiarity breeds content riu no ginya andu mari thiini wa kihiko makaririkana ati ino ni process turathie thuru koguo riria muri mwaka-ini wa gatatu mwaka-ini wa kana wa gatano kihiko-ini ri nirio riu marakara mekite atia communication riu igirite marakara-ini na koguo ni ndiraguthikiriria kindu kiria ndiraigua marakara maku ndiraigua uria uthuire na ndiraigua uria unyararite couples mangiaga guthondeka hau riu transition ino ya marakara na frustration mage guthondeka riu maga set patterns cia relationship na patterns ici ni riri wanjariria ngarakara ngakwariria na marakara riu tuturaga hahari mutumia wirika kunjira atiriri akijira ni tura agiuaga na gikuyu tuga kwagiu niki gukararania ni tukararanagia horo wa issue ino muno ndiramwira atiriri koguo niyo ndamuririe niyo uria uiguaga akijira atiriri tondu ni tukararanagia muno ri no nginya niyo tondanamwira ngimwira atiriri hindi ria murakararania mutiguanaga tondu nie ri goal yakwa ya hindi no turakararania ri ni put my point across ndirenda unjigue nawe goal yaku ri urenda nguigue koguo gutiri mundu uraigua uri ongi tondu I am more focused on kira ndirauga no tikiri urajira iyo niyo goal yakwa koguo ri ni tugucokera na niguo ndamwirire atiriri ndamwirire nima ni murari uhoro wa issue ino no mutiraiguana na nikio mucokagira over and over again ungiona kindu muratinda mugicokanira wicokie haku wiyuria atiriri witeka mucemanio uria tugaga wiyuria atiriri tondu muthuri uyu wakwa ndindangi mwira uhoro uyu ngacokera ri niki kiratuma age kunjigua uria ndirauga ni undu uria tondu tugaga communication ni maita matatu tugaga ni hari words 7% of your communication 7%. Waigira uhoro wa body language uria ndira hana atia ngikwira uria ndira behave ngikwira ri ni 38%. Arafu iyo percentage which is about 53 or so ri iyo ri ni ukuringana na tone iria ndirari uria ndirakwariria ni ndiraguthuka ni ndira maundu macio koguo na mundu no aige ciugo njega no aciuge na body language njuru na tone njuru na cio yoru itikio riu kiratuma riri ni defensive tondu kuringana na uria ndiraku experience ukinjariria ri ndira experience kindu tari bara ni kurora nani koguo ni ri me all I'm doing is defending myself protecting myself toima amazing andu makenanirio na wehia gutire kuona tuoka ni wajia kuona to maundu taronaga na ni watuona coca tuoka riu ningi twarakarania ni marakara divorce yukagira riu haha marakara ri skills cia conflict resolution nicio ciagiriirwo tuthikaniririe turania atiriri issue itu ni iriku riu wona twahota tungihota kwaraniria hinda riu na tumenye uria tuguthondeka marakara maitu ri then we enter to what we call resolution stage na resolution ri ni akuga muthuri wakwa eciragio na nie ndiciragio ni tu negotiate
tuiguane atiriri compromise iguka ha twaranirie uria tuku negotiate differences ici citu tondu weri ni aciragio undu muna nani ndiciragio undu muna ri tukwaranire koguo skills cia negotiation ni ikwendwo no itiri kuo tondu hindi ria nie ndita muthuri mutumia wakwa andakaria ri either ndimuguthukire tondu kuringana na personality yakwa kana ndimweherere ndimukirire no riu ri wona ndamukirira thiku ithatu thiku inya ri ngambiriria kuona karendi kangi karanjariria na hauja kana wakorwo ni through WhatsApp thiku ici andu maratigana ni undu wa WhatsApp ni undu wa tu message tu turatumanirwo riu ri muthuri aumaga nake mutumia akirirwo ri akambiriria gwika atia kunegenia muthuri ambiriria kumunegenia ri nake muthuri akauga mutumia ni arenda kuni control agathie muno akambiriria guka muciari mucerere mutumia nake marakara no mareka ati muikaritio hau ri gugatuika ni hari karendi kareka atia kararirio thina ugake blow riu haha ni hamwagiririo kumenya kana nita miaka igana no ya resolution ni riu kwambiriria kindu miaka 5 ri ona no mambiririo tene koguo njiguaga gukirwa atiriri ngena mwakiria mwaka wa mugwanja mwi sawa ni gukwira gwa atiriri na to guku Kenya all around research ni yonanitie atiriri mungikiria mwaka wa mugwanja ri riu you are good but that does not necessarily mean so tondu mungikorwo mutiraruta wira uria wagiriire ri no muraraniria uru ri na mutirahota ku resolve guthondeka marakara maya na maundu maria maratuma marakara maya magie kuo ri koguo ri ona mungikinyia miaka mugwanja ri muteguthondeka mutari muraingira resolution stage muguingira mwaka wa 8 riu bitterness yambiririe gwika atia uhoro wa kuigua ruo runene muno nginya mundu uyu riu uramuona ona ndurenda kumuona andu magikinya miaka mugwanja 8 niguo makomena ciana cira mararera ciana nini na ciana nini mundu agika undu wothe agire kuiga mwana ha ugicira gutigana muthuri ukenda utaneka tondu riri itua riri uratua ni riku affect mwana riu haha tugoka tukauga atiriri no nginya tondu umenye uhoro wa marakara uhoro wa gukorwo ndurakenio ni mundu uyu is very selfish ndureciria uhoro wa family at that time ureciria uhoro waku na gikeno giaku na kiria gigutuma uigue wina thayu koguo ri ndireciria ati ni ngweherera muthuri wakwa kana ni ngweherera mutumia wakwa ri ndireciria uhoro wa ciana ona akorwo ni twiciragia uhoro wa ciana tucieciragia uria meko affect emotionally na nikio urona riu wona twatigana ndigano ya ingira ri tukarera ciana citararererwo thiini wa family iri na family ikiri together riu wona mwana uyu akura ri agathi guthondeka family iriku indagathi athondeke family iri aronire kwao koguo ri uhoro skills cia conflict resolutions ndari nacio skills ici cia gutuma marakara maya tumarikie issues iria twina cio tucirikie ri ndari koguo ona akeriria akaingira kihiko ri koguo andu ni magirirwo ni gwiciria atiriri angikorwo ni tureciria ni tugutigana thiini wa kihiko giki gitu kana tukutuike too discouraged and too proud itugie turege guthondeka maundu thiini wa micii itu ri tumenye ni generation iyo ingi airitu ngi mundu araiga atiriri kana atumia ngi mundu araiga atiriri ni no hote kwihera mwana wakwa gia kuria ni no hote kurera mwana wakwa ona hindi tukararira ni ndi wira ndihota kumuhe ni reason njiganu ya mutumia kwehera mucii ni njugaga reason iria njiganu ya kihiko guthira ri ni reason igiri utharia na bara ya mwiri indo icio cieri na ndauga bara ya mwiri yambagiriria na bara ya psychology na mental heho bara ya heho hau niho yambagiriria riria bitterness ya take root in the heart riu hindi yo nirio tukambira tondu ungiona mundu urakuringa ndakuhete gitio ona hanini na bitterness hau niho ngaguthura ngakumena ngakunyarara riu ona no nguringe utakiri bata riu hari gukinya hau ni ndiraga mundu aikare kihiko-ini na mundu ungikorwo mundu uria mwinake ni uria tugaga serial cheater ati wona wamunyita na jeri ugacoka kamunyita na atie no ugacoka kamunyita na uyu no miaki uhoragia hau ni handu wagirirwo we kana ni mutumia kana muthuri ri ikara keheri-ini wiyurie mundu uyu ndahikirie kana mundu uyu ndahikiire ri uyu no niyo mitugo yake niki njagirirwo ni gwika no ritare mura kugarigana ni oherwo
kiu niki iyo ni option imwe no herwo tondu Ngai nake ri niwe wambiririe kihiko na niwe otwiraga ni wega gwika atia kuhanira no ningi no nginya tumenye atiriri ona Jesu we mwene ni augire mundu angikorwo ni githaria na nie ndirauga githaria kia muthenya umwe ndirauga mundu uratharia mukaria akoka gakwira ni sorry muno ningi mwani na mieri ingi 3 ningi hari mundu ungi riu hau ri mundu ni agirirwo ni wikarie thi we mwene wambe wiyuria atiriri kihiko giki ndina kio ri kihana ate na niki twagirirwo ni gwika undu ri andu mekaga ri maragia mundu akauga ndi sorry muno ukamuohera na mugacokaniro riu wona mwacokaniriro ri mutina resolve kiria kiratuma ki mundu uyu umeje ya kihiko riu ri maita maingi ri ihiko iria urona cigithira ri ihiko citithiraga ni undu wa maundu mangi maingi maita maingi ri ni mistrust betrayal tondu riu ri wona ndakuohera ona we wita mundu Jesu ugire tuhanire maita maigana maingi muno no ningi ri no nginya tu realize atiriri ona tukiohanagira kuhanira gutiugite reconciliation angikorwo mundu ndarekirira kihiko giki kianyu fatari ati ni egucenjia ri na no arathi na mbere tondu kihiko niki it is trust and safety, it's security ati ndiroka ngakunengera ngoro yakwa nigetha riri thiini wa thiritino ituri I have companionship dina mundu tureraniria nake na akangenia na ngaigua ni njiganiri tondu nikio giatumire Ngai athondeke kihiko kindu gia keri ni mundu turahota kunyitanira partnership ni mundu turahota kunyitanira tugeka maundu tugakuria family itu na tugakuria ciana citu kindu gia gatatu ni mundu urahe security emotional ati tukanyitana na tukagia na intimacy ya maundu mothe to uhoro wa gukomania to uhoro wa physical intimacy no ningi ona intellectual ona toikara nawe ri turaraniria ngaigua ni wajenga ni warehe value ni watuma njigwe ndi mundu wa fata riu angikorwo mundu ria muikarite nake murageria mukageria na no gwika ati no kuigwa ndiraigwa no kuhinyiririka ndirahinyiririka ri ni hagirire andu macarie utaro na ndirauga professional utaro tondu riu ithuĩ turi kuo na ni tuthiite tugathoma counselors yothe ri ndukuona counselor utari na masters degree tondu ni githomo kiu ni tondu uhoro wa relationship ni muritu na ni andu ni mekwendwo mamenye look shariai utaro wa professional nigetha muhote kuika ati muhote guteithia kihiko kianyu ni wateithia ringi muno ni mataukirwo ati miaka ya mbere ya kihiko ĩ bata muno wa mbere mwambe mwendane biũ na mwenjoy maisha haya ya keri mwanjie kurakaranira na kuonaga ka ni arahitio ni arahitia wa gatatu ngo ndanyita wega githomo kio mothe ni ati hindi yo marakara mu makira mutikareke marakara makire muhote kumasolve na kuringana nawe tigagiko ni utharia na ni utharia wa mundu o mothe nyomunya ni ramunyita na ngine ya haro ya mwiri andu no muhote gikara thina mara ni mekuhota haya ciana ni ciagire gutuma andu maikaranie tondu ringi maraikaranie ndu wa ciana ni nguga atiriri kindu kia mbere ciana ici ri citire na choice riu ni magiukire haha ni nguga atiriri tiga hakorirwo na trauma trauma ya gutuika ati riu ciana ni ira affectwo ni ndikuona kiria gigutuma andu matigane ati tondu ni urekiri undu muna ona Biblia ni tuonaga mundu ni ateaga mutumia ati tondu ni acinire toast ni tutige gwiko ni twicirie turi muthuri na mutumia ri twambe twiyuria ati ri tondu ni tugutigana ri ciana ici nacio ni atia na nikio ndauga ati uhoro wa utharia na uhoro wa bara ya mwiri ni gutraumatize ciana na ningi undu ungi ndirenda kuga kiria inegene ria mucii between muthuri na mutumia daily onayo ni gwika atia ni gutraumatize ciana koguo ri hindi ria tureciria uhoro wa ndigano ni twiciria uhoro wa ciana ici ri turenda ciike atia tondu ndirona atiriri Madam Kariuki ta kihiko giatuikire ni gucindana no kugia na attention ya mwana ati muthuri na mutumia maracindana no ciana ikwenda kana no mwana endete na gutiagirire ndanaigua aciari magikaria ciana thi magiciuria ukwenda guthie nao riu ri mwana ndagirirwo tondu bara yanyu muri inyuere muri kihiko-ini ri hatire handu ikonainie na ciana tondu ciana ici ri ciendete nyina na cikenda ithe undu umwe na hindi iria kiria twagirirwo ni kumenya ni atiriri ungirora uthuthuria uria wikitwo ciana nyingi iria ciri na mathina thini wa macukuru urore family ni ukuona
ati kuri na ki ni kwari na ndigano ona korwo ti ndigano ati ni matiganire no korwo mari o nyumba imwe no ndigano ya wendo ni yahanikire tondu riu matiaranagiria wega na matihotaga gwika ati gusolve maundu mao riu ciana ri cigakura onacio citari na riri citari na undu wa kumenya uhoro wa uria kihiko kia uria andu magirirwo ni guikarania hamwe conflict resolution ri ikaga kurutwo ciana ningi undu uria ungi tukwenda tumenye ri ni ati hindi ria mucia aciari mambiriria ndigano especially ya miario hindi ria mambiriria ndigano ciana ni ciambagiriria kugia guoya na nikio turona ciana ciina depression na nikio turona ciana ciina anxiety ri ni guoya wa maundu maria megwikika nemo ni gwika atia nemo ni kumacokaniriria uria tugaga loss of control riu ukona mwana ucio ri ni ararakara muno mwana ucio ni aretigira muno darahota wira wa cukuru ni araremwo ni tondu meciria make maturaga meciragia atiriri riu ri mami na baba ri ni mekurwa matikomaga ciana ici citikomaga wega ciana ici ni irathuguma uri na ndirauga ciana ciothe ithugumaga uri ni undu woguo but we know anxiety ri ni tumaga riu mwana agatuika very restless ndari na uhoro wa kuigua ni aiganiire riu agatura ari na guoya ciana ici nicio turona maita maingi na ndirauga ni ciana ciothe no ndirauga maita maingi ni kuona ciana icio riu ciaingira teenagehood ri ukona riu ni ciambiriria dawa cia kulevya ni ciambiriria maundu mangi ugakorwo kana ni njohi ni tondu ni marageria ndaria na youth aria maranyua ni manjiraga ninajaribu kupunguza mawazo nikio gitumaga ngucie bangi na nikio kiratuma njiki atia ningi undu uria ongire sense of belonging no amenya ithuothe turi ta anduri one of our basic needs is a sense of belonging riria family wona ya break ciana cikambiriria gucaria a sense of belonging a sense of belonging mekumiruta ku maita maingi makuruta thiini wa grupu ici ciao na riu kiria kirekwo ku grupu-ini icio cia ciana ri nikio gwika nigetha jigue ni ndagia na andu mareka atia maranyamukira koguo aciari no nginya tumenye hindi ria tureciria uhoro wa ndigano na hindi ria turaikara micini tukirwaga constantly tumenye ni ciana citu ni ira affect na ni iraigwa itire na mucii no amenya matire na mucii ungi weri nie ndi mundu mugima ri ni nguthie ngombore nyumba na njikare kana no uthie kwanyu no mwana uyu ndari na kwao tiga guku na kiuria kingi kireyo nigetha tucoka tuthome ciuria cia andu na maturitie ni atiriri andu ni magirie gu consider ona matana tigana ciana no agirie gu consider mutari ni murihitanirie biu ni tukigire stage ya mbere ni gukena biu na yakere mwanjia kwera tumathina mtu wanyu ya gatatu mwarakananira ya kana ari haha ri mwachirege riu ni resolution itu ni gutigana kana ni guikarania ri ni mugirie gu consider ciana yes you should ni tondu ciana ici ri wona ciaga gu consider ri muku make decision yanyu inyuere nie ni ndathie nawe ni wathie riu ciana ri cigatuika ati riu ni ndathie na ndahikania kundu kungi nawe ni wathie na ni wahikania kundu kungi riu ciana ri ciriraga atiriri we weekend ino murathi kwa thoguo mwana uyu akauma agathi gwa ithe agaikara thiku ithatu agacoka kwa nyina riu ri mwana ndari na base koguo ni twagirirwo ni twisi tobe twiyuria atiriri nie ndi na muthuri wakwa na tutiraigua na ni turaigua tutiraheana gikeno ri nyambe ndiyuria atiriri hari undu tungika nigetha ciana ici tutigathararie mucii wao tondu ciana ici tiri na mucii ungi hari undu tungika ni wega muno no atariria wega muno riko ratuika atiri na hani athuri marato no ni kuba kuria atumia marandika message athuri mahetia matitikagira muthuri ahetia wa muria taru ahetia ri akaruta haro na karakara na akajia kuheana mekana threats umutumia akarigwa atiriri nie ri ndina bata na mucii wakwa ndokire hakwa ndaguthondeka mucii no muthuri orio okarucine orio umaku enda kurio akaruta haro mutumia to ciagirire gukati ni njugaga atiriri riu mutumia to cio ri kindu kia mbere ni acario taro ni atige ndagacario ni oke kuri ithui tondu riu turi na marriage counselors all over nigetha ugie na clarity uria wagirirwo ni gwika no uhoro wa guikara hau ukomeririe na mundu ni arakwagira gitio ni arakuhura ni araguthirete maisha maku ri ona wewe mwene wita mutumia ri ndukuhota gwika ati ndukuhota kuhe ciana ciaku kiria magirirwo ni kuhewa in terms of nurturing koguo ri mutumia tocio ngumwira atiriri ngumwira ni aikare thi na mutarani nigetha mathondeke plan
ya marore issue ya muciĩ wao macoke mathondeke plan yoria meku create boundaries. Kindu kia mbere ri kiria gitumaga wone kiria andu magiikara makiumiriria thiini wa kihiko ri ni tondu mundu ni araigua ari helpless, arona atiriri gutiri undu ingika tondu o riria ndariria muthuri akarehe haro, akarehe threats. Hau niho nyenda tuikare thi na mutumia riu twambiririe tuge atiriri tondu wona wa aguthrete nawe ukire na uthie na mbere o uria maundu mahana ri ni mwa form pattern. Riu we ari ikaraga akagira mieri 6 ningi aka misbehave ningi warehe uhoro ri ningi mugathie through the same cycle. Mutumia ni akinyaga hando akanoga akauga atiriri ni reke ndere ciana. Koguo ri ndirauga ti undu muhuthu na tondu atarani mari kuo ri tucarie nigetha situation yaku tondu ni specific. Ni ndirenda kwira mundu ume kihiko-ini giake, ni ndirenda kwira mundu eite kamucemanio na acarie mundu professional nigetha mundu ucio amuteithie. Hari kiria hari program twikaga na Jennifer Karina kona ni orokete mbere yaku. Jennifer Karina hari program twikaga nake itagwo Design Your Life na niwe yo mithondekete. Uria twikaga ri ni guthomithia andu arume na atumia tukauga atiriri angikorwo mundu uria mwinake ndarahota gukuhe gikeno kiria wagire nigetha wake muciĩ waku na wike maundu maria ureka ri nike twarie tondu hindi iria mwa gucanio oguo maita maingiri mundu ni lose self ukaluzi uhoro waku we mwene kwimenya na kwiyenda na kumenya kuria urathie na mbere tondu muri hamwe riu ni bara instead of ya guthi kuria turenda guthie. Riu twiraga andu atirire reke tuikare thi twarie uhoro wa riri twarie who are you tukuhe information ya uria relationships ciagiriirwo ni gwika atia ni guthondekwo tondu riri ririkana andu aingi tungioya percentage ya andu aria mari thiini wa kihiko ndagika eno ri aingi ao ni njui ni megutwira maumire muciĩ kwari na ndigano. Nona riu koguo ri onao ri maroka matari na health ya gukorwo makienda guthondeka uhoro wa guthondeka muciĩ. Koguo ri riu ndiroka ndina baggage yakwa na we uroka wina baggage yaku hindi ria kiria amazing stage ya kihikanio ya thira ri na ndambiriria kuigua ni uranginyanga handu ri ngambiriria gwika atia ku react o uria ingia react ri ko ni ndahikite kuria ndaciarirwo. No anyita hau ndanyita mo mundu the na design yake ya kiria akoragwo akienda uhikini. Haya riu he kindu kingi Madam Kariuki kiria yumiria taru aranjira atiriri Jai Njoroge na mutarani I've been married for 7 years. I have a 6.5 year son or a daughter, a son of 6.5 years. We have never had sex for 6.5 years. Kuma twagia kara kauga gaituri tuikaniti meka mugwanja ucio ni umwe ucio ngiri tell me jiki atia na mutumia yakwa ni andegire maundu-ini ma kihiko riu ndina miaka 4 na twina miaka 38 kihiko-ini. Riu hau hari gukinya ri ni stage ya resolution ndumahituka riu hau ri hau hari na issues tutiramenya ni issues iriko akorwo ni mundu rumeri na ndahutitie mutumia yake for 6 years kiuti kihiko iyo ni ndigano. Hau no uria tugaga ng'ania na ng'ania ni atumia no hatiriki no riu ri niki gitumite maikare hamwe tondu reke njuge haha na ni njui ni National TV no ni nguikia uhoro haha njuge kindu kia mbere angikorwo muthuri gwe ndarakuhutia for 6.5 years ni twicirie either ari na muciĩ ungi kundu kana undu wa keri mundu uyu ningi maundu ni meri mundurume angiremwo kana wone ndarenda na ndari na shughuli hena handu arathie kana ni wa mwena uyu ungi na nyongerere ya gatatu udagitari no korwo akiri na gathina ka muthemba na ndukagi ukorwo ui na riu ri we ungikorwo wi mutumia na ndukioi ri ringi ndakihota kuruta wira uria kwagiriire kana ni aremirwo ri riu maundu maya matatu ri nimo mutumia uyu kwenda yeyuria atiriri hihi muthuri wakwa ari thiini wa any of this category but uhiki wa miaka 6 na nuthu miaka 7 na nuthu ya I mean only 6 months you enjoyed because why did God create man and woman? Ama created athondekire mundu na murume nigetha mukenanagie uhoro-ini wa kihiko na uhoro wa physical intimacy.
Thank you muno. Ucio ungi akuritie atia? Akugite miaka na matire. Ona mutumia wake. Na maikarite 38 years. Riu ri mundu to ucio ri ni arore riri uhoro wa mutumia ari kuingira ni hari handu mutumia akingiraga hormones cigakika undu. So mutumia to ucio ingi mwira arorwo ni ndagitari nigetha tukimenya atiri hari kindu twitaga kiria uhoro wa gukorwo nduri na desire, libido yaku igakorwo iri thi, nduri na desire ya sex, na ni wega mundu akirorwo tondu 38 years of marriage ri kau ni kahinda akikorwo no miaka ena koguo 34 years mwari okay ni turore miaka eno ena niki kirathire nambe tondu ona murimu mutumia agikorwo ni athiete through murimu ri no gukorwo hakiri na gathina ta kau uguo. Riu haha ni mwatonyererwo riu counselors. My husband is a counselor na athomete nginya masters level na ekaga maundu maria mothe oraiga kuma kuhanya nginya haro. Riu tucio ngimuteithia atia ndukaige ritwa riakwa egite nginya masters we niwe wihokeirwo riu guthondeka micii no riu andari aka guthondeka ri riu mundu to ucio ri ucio ni wetugaga atiriri mundu ucio ri ti authentic riu tondu ndungigite ugiteithia andu na njira koguo ri darali mundu to ucio counselor to ucio ndari na authenticity ya gutuika ati ni kuhota kwariria andu uhoro angikorwo we mwene ni aremetwo ni guthondeka mucii wake ri ona na ndirauga guthondeka in that way ta riu angikorwo maundu maria maratuma kugie na ndigano no mwareka ri riu mundu to ucio ndari kiria ningi no tucoke tugie atiriri kuga mundu ni athomeire undu ri ti kuga ni aui ki mundu gwe wa mafuku na ningi tucoke tugie atiriri haha maita maingi hindi ri orona mundu wa kuhanya serial hanyaring, if I may use that, serial hanyaring ri no korwo ni rooted in a sexual addiction no anyita tondu kuri andu marakorwo na maundu maya mutumia wothe na muthuri wothe uri spouse uroraga pornography na ni ekaga masturbation tiga gutinda ukiuria ciuria nyingi niki gitumaga mahanye ni tondu riu ri mari na problem ya sexual, they have a sexual addiction na riu ri ginya sexual addiction yeo etritwo mundu to ucio ri ndangitiga behavior tondu hari kiria addiction ino ni ra need na no ginya ame feed no watwira uhoro cio guikara na gutia andu matirakenera kihiko-ini hau atiri kihiko riu kiu ni kihiko kiriku riu tutigitwikire roommates riu koguo ri andu tacio ni no nyende macarie mutarani nigetha riu tiguthi kwirana ati uyu ndanjikaga no uyu ndanjikaga ni tuke tugie atiriri tutionanite kimwiri miaka 6 twirei twagirirwo ni gwika atia nigetha riu turore situation yao tondu yahota gukorwo iri rooted in some hari kaundu gekikire hari hindi mundu ndaiguite wathire mutumia wake akiheo kana kao ka mbere ri agithie wodi agikara na mutumia no riria onire ruo ruria mutumia athire through ri ni aremirwo gukamuhutia ringi ni undu wa trauma iyo tondu ungithie thiini wa maternity ward it's very traumatic kuona mutumia ucio problem iri arathi na riu ri muthuri ahota kuona uguo etwike trauma aremwo ni gukahutia mutumia wake na ni kwagiriire nikio uraigwa ngiuga specifically ri mundu ni acari utaro na ngukihope ni ukimahe namba itu nigetha magitucarie tondu tukiri kuo mundu okay one uteithio ria tungimuhe rigwa ndageire kana na muthuri wene na mwana wakwa ni endete baba wao no ndonekaga na ni amuthomithagia gwikatia tondu ni nyendaga mwana ungi na nyendaga mwana ungi riu ucio ni atuhurire thimu tumuteithiagie na clarity ya how maisha make arenda makorwo mahana tia mana kuu na mbere na ningi kindu giki areririria ri ndangiririria muthuri tondu muthuri we na mucii wake na ungikirora ri no korwo na nuona kindu kiria gitumaga mohiki maingi tukorwo na thina na muri ni tondu riu uhiki wambiririe tondu twambire tugikomania tukigia mwana
riu tukiambiriria hiki tondu twakigia mwana riu ona kugiciria uyu niwe mundu uria ndirenda gukorwo ndinake for the rest of my life ndwari na time iyo tondu kiundu giki giokire hi na hi na tondu mundu ni agukigwa ari na obligation ya mwana agagikara nikio no andu ta acio tikwa giko giao gitingiagira mangiheo training ya relationship hari kindu twitaga relationship intelligence na kare ugo takirimu we uria atirire genjerie mutarani anjire ati u niguo twambiriirie na u niguo kuhana tuteithie nigetha kihiko giki tuhote guthondeka gutiri kindu tutangihota guthondeka kindu kiria turemagwo ni guthondeka ni andu mari pathology andu aria mendete power and control of others marenda tu kuhura na ndirenda ukuhura nigetha njigwe ndina hinya iguru riaku riu mundu ucio ndangite no maundu maya mangi mothe ri hatiri kindu tutangihota guteithia ona mundu ucio wina undu ucio wa addiction ya sex it is treatable ni kindu kingithondekwo ni acarie utaro kuna mashabiki mengi muno matwiriragira ta mundu gwitwo Julia Muthoni akoragwo kuria rungeyo na karajira ni yake na muno ne mitambo-ini mundu gerajira tagwo Alice Wambui marajira ni make na ni ndireti ya muthenya umuthi no riu ri wakwa aremirwo ni gitanda 7 years na handu hake hareke twariririe akegurukia ndio mundu na ndi ciana ithatu njiki atia na ciana ithatu njiki atia tutajira mutumia wekete wa muria ri ngidia kwira thuri ni kuruta haro nake mutumia wa muria ri gukira riu gwikatia na nikio raigua ngiuga atiriri maita maingi ri ni uria turagia mundu rume ungimuria atiriri niki kiratuma wike aikiraga ki defense no bara ni wahanda bara hari undu ungihota kwariria muthuri tocio umwire atiriri hey ithe wangania riu ri nini ndiraigua ngikumizi mwiri uyu wakwa ni urakwenda na riu tondu twendanire nigetha tuikara nini ndirenda kuma nja ya kiko no ni ndiraigua ki nyege tugwika atia tondu riu undu riu ri njira tugwika atia uria uramwariria ri niguo ni ukuhota gwika atia hari no mutwirite ati sex is in the mind uria urariria muthuri waku kana mutumia waku ri ungithie na uhoro wa ku accuse kana kumwira ndureka ri ndegukuigua hari mutumia ndironire ugite atiriri ati hindi ri urenda guthondeka undu ambiriria +3 wambiriria haha iguru muthuri wakwa nini gwendete tondu ni wikaga na ni wikaga abo mutumia wakwa ni riria njoka mucingo kora utherete gwika hana kuhana arafu ri wona wa muiga iguru ri ucokere uke haha ri ukurikiriria 0 nduguthie negative 3 uke 2 umwire no hari kaundu kamwe no anyita ndika hau ni harakira ni andu ndanyita nderetio kama no akigwa no athikiriria githomo kia mothe wega muno na hararia muno hau hakwanjia na mawega kira mundu ni wikite one ni wega goko rikiriirie ni njega ni motaro mega hena mundu raiga na kindu sensitive na ndangihota kugweta haha anenda amenye uria angigukinyira riu ri no mahurire thimu 0707 58 48 30 kana no manyandikire WhatsApp na namba iyo kana no mangore Facebook Grace Kariuki Nderito Grace Kariuki Nderito ni wega muno ucio tumanake muthenya wa muthi etagwo Madam Kariuki na ni wakigwa maundu maria tukaragiria muthenya wa muthi ni twahota kumenya ati ndigano ihutagia ciana nginya ciana icio igakorwo ati hindia magatua kwa mucii wao magoka matua gwacovu gathina ga kimucii magacovu uria mwagacovire koguo maundu mamwe tureka muthi uyu macoka mahutie ciana citu njita njoroke wa githiji ngaienda nacemania muthenya wa ruci hindi ya inoro rucini thengio muno njitagwo Kamau wa Kang'ethe na handu-ini ha makiri na mamilioni ma andu aria mugwetereire gavana wa mbere wa county ya Kiambu William Kabogo ni agoka rucio ndangihota guka umuthi ni tondu wa itumi itiganite inyu na inyu twari na inyu kuria Nyahururu gukungwira miaka 15 ya Inoro FM thengio muno ni gutunyitirira rekei tutwarane rugendo ruru tita guku kumagu kabisa. Thank you very much Kamau. Asante sana. Thank you madam. Ndendaga njire kana ni anyendete no riu ni inegene tu ena rio ni twagiriirwo ni guka kwaria na aciari aku wiyo ni ndi nyina Atanu ni wendete kwirorera kumkumbagia riu twina horo mwega no reke gitumire we utume aciari aku makaririria horo wa uhiki waku na muthuri wakwa ndirenda gukorwo na prab ni uranyita oguo
kumkumbagia nä ironekana kårä gwa Viusasa. Mami, ndirarega nä ndaita maguta nä kwaga kä harä no nake cåcå nä agä rä ire kåroraga kå rä araranga tondå angä kororaga we ndangä atindirå kagwe kuma må thä kå gä a kä harä ro. Kumkumbagia twä gå kå kwa Viusasa. Nĩguo ũgĩe na application ya Viusasa, tũma kiugo Viusasa kũrĩ namba 40984. Kwa muziki wa kuburudisha, vipindi vya kuelimisha na kuhimiza, kuna stesheni moja tu inayokuletea haya yote kwa lugha ya Kikamba. Musi FM. Musi FM, Lome wa Mukamba. Selena! Hello. Kitchen gets a 10 out of 10. Thank you. This also gets a 10. Should we see the toilet now? Sure. This gets just 1. It is clean. But not perfect. Better than my cleaners? Impossible. Challenge. Try the new Harpic 10X. Compared to ordinary cleaners, Harpic stick formulation removes yellow stains 10 times better, giving you a sparkling clean toilet. Wow. Now you also take the Harpic 10X challenge. Umenyo mukinyaneru wodo ucio wikaga ugukinyagia mieke-ini ona waria-ini. Nĩ ũretha ũrĩa ũngĩhota gũtheremia kĩheo gĩaku. Ũka Talanta Institute tũkũbundithia ũtuĩke professional. Tũrĩ na arutani na atarani ngũthi na twĩna kothi cia ihinda inini na ihinda inene. No gũkorwo we nĩwe Hollywood yetereire. Ũka nayo ũtuĩke njorua. Rĩu tũrĩ Nairobi City Center, Ambank House, kũrigania na Anniversary Towers. Namba citũ nĩ 0734777778. Talanta Institute, unveiling champions. Dettol's main objective is to help children protect themselves from diseases. Do you know how we get illnesses like diarrhea, cough, and cold? No! They are spread through germs on your hands. Your hands collect germs that causes diseases. You pick up germs from any surface, like when you don't wash your hands after going to the toilet, while playing. And then you can get sick because of germs. That's why you need to fight germs to stay healthy by washing your hands regularly with Dettol soap that gives the best germ protection ever against many illness-causing germs. Wash, wash, wash your hands. What you have to do is bath, bath, bath yourself. Dettol soap every day. Wash, wash, wash your hands. Kiri ũrabatara nyama ya ngũrwe mũno mũno kũgũrũ-inĩ ĩndinangie cubes, gĩtũngũrũ, kitunguu saumu na maguta ma kũruga. Mũtaratara: hiũhia nyũngũ na maguta manini mũno akorwo nĩ ũrahũthĩra nyama ya ngũrwe ĩtarĩ na ngothi kana maguta. Ĩkĩra nyama ya ngũrwe ĩndinangie cubes na wanjie na ĩrĩa ĩna ngothi ũcoke ũruge kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 2 na mwaki mũingĩ. Wona nyama yanjia kũgĩa na rangi wa brown, ĩkĩra nyama ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ na ngothi ũcoke ũreke cigie na rangi wa brown. Ĩkĩra gĩtũngũrũ na kitunguu saumu, kunĩka nyũngũ yaku ũreke nyama ĩhĩe. Ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩa ndagĩka ta 10 ũguo. Eheria maguta marĩa megũkorwo maumĩte nyama-inĩ akorwo nĩ maingĩ, ũcoke wĩkĩre cumbĩ na biribiri. Fresh Fry Cooking Oil. It's cholesterol free and it's triple refined. Fresh Fry Cooking Oil. Life is full of flavor. Siana yada thai komisia hwaine maitho mothe makorwo mairori thini wa Inoro TV tabarĩra-inĩ ĩno ya mwĩgangaro mũthenya wa Monday tukakurehera Hits Monday nĩguo mũthenya wa Tuesday tukarehe nyĩmbo njerũ cia aini erũ nĩyo Fresh Tuesday. Wednesday tukenda na thĩinĩ wa Wendo Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ Throwback Thursday, gogo ĩgakorwo ĩgĩtata gũkũ kwa mwĩgangaro. Friday tukaja start weekend na Mugithi Friday. Naguo mũthenya wa Saturday tukarokanĩra rũcinĩ tene. Nĩgetha
tũgagũthondekera Saturday yaku thĩinĩ wa Request Sato kana Talanta Sato. Samani nani? DJ Smiles. Na niĩ Nyambura wa Kabue twĩngangare hamwe. Na tiki tiki nebari, gokwa na tigote na tiki tiki nebari. Thamaki ĩno no nginya ũmĩrore mathaa 24 tondũ maĩ maya mangĩhingara makorwo matiroingĩra makiumaga thamaki ĩyo nĩ mwatigana nayo nĩ gũkua. Thamaki ĩno ya trout-rĩ nĩ thamaki ya bata mũno. Wa mbere kĩndũ gĩtagwo omega 3 yayo ĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya yothe. Thamaki ĩno gũkũ nĩkuo tũngĩkũria kwa ũingĩ tondũ yendaga maĩ mahehu maumĩte irima-inĩ. Ũtũũro wagĩrĩire gũkorwo na cama ta thamaki ĩno. Nĩ thamaki ĩ cama mũno. We mũrĩmi na nĩ ũkoretwo ũkĩgio nĩ blight nĩyo mbaa, downy mildew nĩkĩo kĩmohu matharo-inĩ maku waru kana nyanya. Dawa njerũ ya Metacozeb 72WP ĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ ĩno kaimana nĩguo kĩmera gĩaku kĩgacĩre. Inoro FM Mugi ni Mutare. Inoro Ire maid yaku ndi mutumia waku niki ndako ni niki o ni mwana kiuri urahi ndukuhika ni nguhika hausa wenda toiguane igera mbeca ciothe ciothe Wale ni ndakana kinye gwako. Nake waku ndakana kinye gwako. ndakuri uku ni kwao tono kugura agorire ni gwa thoguo ne tu akitu guthukiria mucii riu tukang'amba ng'ambire wa utakata we atukana nguto unifanya nini wewe Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Central Cinema kiumia nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ na gũcokerwo mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mũngĩhota gwĩka ũguo atĩa? Mahithia ta mo mũngĩka atĩa? Mũngĩhĩtania atĩa marĩtwa ma mũndũ? Ndimũrie inyuĩ nĩ mũĩ wega mbuhi-nũ? We nĩ ũrenda kũmenya mahĩtia maku? Wenda ngũrohĩtĩtie mũno. We gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wahitha. Ũtũrĩte ũnjĩrĩte maũndũ mothe. No rita rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũranjĩrire. We ũyũ akĩhana buragia. Ĩĩ nĩ amũhuana. No korwo nĩ buragia nĩkĩ ahumbĩrĩte ũthiũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ tũthiĩ tũmũrie. Airway Properties Limited nĩ tũrakũmenyithia kũhingũrwo gwa project njerũ na nĩyo Airway Village Block B Phase 1 na nĩ gated community. Agũri a mbere igana rĩmwe nĩ mekũgũra na thogora wa mwanya wa 200,000 peke yake. Airway Village Block B kũndũ nĩ Jos Kamala, naguo mũgũnda no title. Wanyina nĩ tũthiĩ tũkone riboti. Reke tuone nĩkĩ ya mbuhi na puragia maratũhitha. Thamaki ĩno yendaga maĩ marĩ mahehu kuma digiri 20 na nginya kĩndũ 7. Ĩno nĩ photocopy. Photocopy ya ciringi 2 ngai mwathani. Na ndĩracio mathiĩ na kodũ mwathani. Twagĩire gĩathĩ na kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũhote gũtaũka ũrĩa ũngĩthaitĩra oro ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. no ũtue mahuti ũgĩtua nĩ mahuti mega rĩngĩ ũmerie na gĩkorwo ti kĩndũ kĩega. Glomerulonephritis nĩ mũrimũ ũrwaraga kinya twana tũnini na nĩ nyama ya higo kũrĩa thakame ĩcungagĩrwo. Spinal cord ĩngĩhihinywo ihinda inene
mĩgĩaga thĩna hihi ona ũtagatuĩka reversible. Ndũgetikagĩre kũhĩtũkwo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrakũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na rũthiomi ũranyita, rũthiomi rũrakinyĩra ngoro yaku, na makĩria ma ũguo rũgakũhũthĩria mũtũrĩre wetĩkĩra gũbuata mũtaratara. Ndũkahĩtũkagwo nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Bũrũri witũ nĩ tũrĩ kamũtugo ka indo ciothe rĩrĩa cioima kũrĩa cioima ciambaga gũkinya bũrũri witũ na tũgaciyũkia ona tũtekũmenya hihi bata wacio kana ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩrwo. Ũhoro wa maũndũ marĩa matagĩrĩire mothe me chapter ĩmwe nĩ kuonania kũrĩ na andũ matarenda gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yamũrĩtwo, na maũndũ macio moka handũ ha mekĩre bũrũri ihoru marehete mwago. Andũ othe maigua tongoria no gũtheka, ona kanitha no andũ no gwĩkenera, andũ makaigua tarĩ ũndũ wa mwago mũno. Airwave Properties Limited nĩ tũrakũmenyithia kũhingũrwo gwa project njerũ na nĩyo Airwave Village Block B Phase 1 na nĩ gated community. Agũri a mbere igana rĩmwe nĩ mekũgũra na thogora wa mwanya wa 200,000 peke yake. Airwave Village Block B, kũndũ nĩ Jos Kamala, naguo mũgũnda no title. Twagĩire gĩathĩ na kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũhote gũtaũka ũrĩa ũngĩthaitĩra oro ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. No ũtue mahuti ũgĩtua nĩ mahuti mega rĩngĩ ũmerie na gĩkorwo ti kĩndũ kĩega. Glomerulonephritis nĩ mũrimũ ũrwaraga kinya twana tũnini na nĩ nyama ya higo kũrĩa thakame ĩcungagĩrwo. Spinal cord ĩngĩhihinywo ihinda inene mĩgĩaga thĩna hihi ona ũtagatuĩka reversible. Ndũgetikagĩre kũhĩtũkwo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrakũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na rũthiomi ũranyita, rũthiomi rũrakinyĩra ngoro yaku, na makĩria ma ũguo rũgakũhũthĩria mũtũrĩre wetĩkĩra gũbuata mũtaratara. Ndũkahĩtũkagwo nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Thamaki ĩno no nginya ũmĩrore mathaa 24 tondũ maĩ maya mangĩhingara makorwo matiroingĩra makiumaga, thamaki ĩyo nĩ mwatigana nayo nĩ gũkua. Thamaki ĩno ya trout rĩ nĩ thamaki ya bata mũno. Wa mbere kĩndũ gĩtagwo omega 3 yayo ĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya yothe. Thamaki ĩno gũkũ nĩkuo tũngĩkũria kwa ũingĩ tondũ yendaga maĩ mahehu maumĩte irima-inĩ. Ũtũũro wagĩrĩire gũkorwo na cama ta thamaki ĩno. Nĩ thamaki ĩ cama mũno. We mũrĩmi na nĩ ũkoretwo ũkĩgio nĩ blight nĩyo mbaa, downy mildew nĩkĩo kĩmohu matharũ-inĩ maku waru kana nyanya. Dawa njerũ ya Metacozeb 72WP ĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ ĩno kaimana nĩguo kĩmera gĩaku kĩgacĩre. Ire maid yaku ndĩ mũtumia waku. Niki ndakorire ke o nĩ mwana kĩũria ũrahi ndũkũhika nĩ ngũhika. Wende tũiguane igĩra mbeca ciothe haha ciothe koguo rĩ niĩ ndakanakinye gwakwa nake waku ndakanakinye gwakwa. Ndakũria ũkũ nĩ kwao tondũ kũngũra wagorire nĩ gwa thoguo network ndũgũthũkĩria mũciĩ rĩu. Tukang'ambang'ambĩra waku ũtikatia we ũtunifanya nini wewe. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Central Cinema kiumia nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ na gũcokerwo mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mũngĩhota gwĩka ũguo atĩa? Mahithia ta mo mũngĩka atĩa? Mũngĩhĩtania atĩa marĩtwa ma mũndũ? Ndimũrie inyuĩ nĩ mũĩ wega Buhinu? We nĩ ũrenda kũmenya mahĩtia maku?
we ndakũrohetetie mũno we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wahitha ũtũrĩte ũnjĩrĩte maũndũ mothe no rita rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũranjĩrire we ũyũ akĩhana buragia ĩĩ nĩ amũhuana no korwo nĩ buragia nĩkĩahumbĩrĩte ũthiũ niĩ ndiũĩ nĩ tũthiĩ tũmũrie Airway Properties Limited nĩ tũrakũmenyithia kũhingũrwo gwa project njerũ na nĩyo Airway Village Block B Phase 1 na nĩ gated community. Agũri a mbere igana rĩmwe nĩmekũgũra na thogora wa mwanya wa 200,000 peke yake. Airway Village Block B, kũndũ nĩ Jos Kamala, naguo mũgũnda no title. Ni ceceni ya Inoro TV. Ngeithi cia mwanya rucini rwa umuthi tukauga karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV. Matanya maitu weekend yanyu ni rari horeru na ati rucini rwanyu ni rwanjireirie rwi rurathime. Ni njitagwo Michael Jenga jabayo ira rwa rucini ni ndina kauru uri oho wega piu no kwirekaine Friday no kuhorera kuria kwa mbari citu kwa mbari cianyu ni ndomaga ndi na uru au kirora na ho agakwena handu angera kinya agekahutia inyanya handu igathie ikongererwo kiria we turwaga na Benjamin wa ngari to niuga kwi mogetho gwi kihu kwi muoria ngamuria group bombing ni okire riu kihu kiria kiari kuo gitituraga agana muoria nyoria ngona roka mbere na gathano ndike na uru nikigeithitio muno ni CN Wanja wa Kiuloji twana keira okay njira ndukingeithirie murato ucio wakwa no mwene aruta wira mwega asanti no na ndina muria kaini tararuta umuthi turario horo wa state of the nation na nĩ maũndũ marĩa makoretwo mekuo na campaign wa gwĩtwĩra mathire maya makinya kwĩ trilioni 5 nĩ atĩa mareka ma 1.7 tondũ akĩrĩ mbunge hĩndĩ 1.7 trillion gũka ũguo mao andũ marakĩingatwo na nĩ tũkwenda mũno mũno twarĩrie ũhoro ũcio wa mao tondũ ũtige kuoywo na itherũ mũndũ akoya ũhoro ũcio na itherũ kwĩ andũ me kũu ucoka ukoya undu ukanjia kuraria na ukanjia kuga ati angania na no tukuria wakapika na 2013 mao yari kuo makihoya kura kana rokire gatagati no kuria ni ndi rokire na kana ni marugamire hena andu a library ngumuragia teta twethere imishemanio ya either NASA kana ya Jubilee 2013 mutugonie uria andu acio maigaga kou tondu micemanio yakire kuo na thukuru no iracinwo tukora oro igi ungumania kuratuika atiriri ni weno weka citagwo decoy ati ni marakĩingatwo na hena andũ angĩ marauga atĩ ningĩ itĩ ici nĩ ikũgayanwo mũndũ itu CIA fact book yonanagia andũ ũrĩa maigana atĩ gũtuĩke ndaũrĩrĩ ici ithano no nginya cikoragwo thĩinĩ wa thirikari hena andũ mena meciria anga no rĩtuĩkaga president no rĩtuĩkaga executive prime minister no rĩtuĩkaga vice deputy president no rĩtuĩkaga atĩ deputy prime minister koguo ngĩoya ndũrĩrĩ ciothe ithano iria irwaga rĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ wahorera twĩna Zack Kinothia the only one he mũndũ ũranjĩrire onaga njuĩrĩ yaku Kimuri akamenya nĩ gĩatoka karibu sana karibu na redio-inĩ nĩ twerirwo ati inyuthi cia gwa Zack nĩ kũhinga irahinga tondũ anake arĩa mamwĩroragĩra na arĩa makoragwo makĩkenda makĩigua wega nĩ maũndũ marĩa akoragwo namo onao maratigire kwenja
thank you Njenga na Nderitu ona ningĩ nĩ mheshimiwa wa Juja honorable Itito Munywa Itito kana wa Kape reke nyambĩrĩrie na kwĩra na kĩrĩa maranjĩrorera tondũ ndaikia maitho manjarara nĩ ndĩrona ũgwati wĩrikie marere njuĩrĩ nĩguo tũkamũkĩrĩria ituĩka na rĩtigĩtie imera 4 tu na nĩ tũkarĩamũkĩra